Maseneta na magavana makoretwo magikinyiriria ati thirikari cia kaunti ibatie gutumirwo ciringi bilioni 335 nayo bunge ya kibũrũri igakinyiriria mbeca iria irĩ kuo ni ciringi bilioni 316. No thutha wa kuona bunge ya kibũrũri ndĩreringithia, rĩu maseneta nĩ manyegenyũrĩte mũrũgamo wao na gwĩtĩkanĩria na ithabu rĩu rĩa bunge ya bũrũri. The Senate, following a meeting held today, 5th September 2019, has made the painful but patriotic decision to advise our negotiators at the ongoing mediation process to agree to the allocation of the 316.5 billion as the equitable share of the nationally raised revenue to be allocated to the county. Maseneta makiuga macira maria mahandite igoti-ini magitetia murutire umwe wa wira wa bunge ya kibũrũri no meguthie na mbere thengia ya kuhuthia ngoro. The National Assembly has consistently proposed allocations that do not take into account accepted economic parameters. We take solace in the fact that sometimes to win the war, one must be prepared to yield some battles. Bunge ici cierĩ iracokereria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte na ndereti ya ugai wa mbeca icio nĩo megũkorwo makĩmũrĩka kũhetũkia ĩkĩanjĩrĩrio nĩ Senate na gũthiĩ bunge-inĩ ya bũrũri mbere ya gũtũmĩrwo president nĩguo ĩkĩrwo kĩrore na yatuĩka watho, rĩu kaunti itũmĩrwo mbeca. Ũyũ nĩ mweri wa gatatũ thutha wa bajeti gũthomwo na ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie kaunti kwaga mbeca na kinyagia magavana makahanda cira igoti-inĩ makienda maneo mbeca. Nao ambunge makoretwo merũmĩte kini thengia ya kũmbwo gwa kamĩtĩ igĩrĩ cia ũiguithanio gatagatĩ-inĩ ka Senate na bunge ya kĩbũrũri, ũndũ ũrĩa kinyagia president arakoretwo aingĩrĩire. Ngucanio ĩno yanjĩrĩirie o mbere ya gũthomwo kwa bajeti, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie bajeti ĩhetũkio hatarĩ watho wa kũgaĩra thirikari cia kaunti mbeca. Mĩhang'o ĩno ĩkuoya makĩria ma mweri mũgima, ũndũ ũrĩa ũgũtũma kaunti cikare itarĩ na mbeca thĩinĩ wa mĩeri makĩria ma 4 ya mbere ya mwaka wa mahũthĩro ma thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.